TV nä rä a kinya ithaa rä a kerä rä inoro rå cinä na nä ithaa rä rä a tå koragwo na ndereti nä twarä kia kå muramura twathoma maoni manyu na twamuhe mohoro koguo ithaa rä u nä rä ahä tå ka na å ndå å rä kå hä tå ka harä nie nä wahä tå ka rä u twä å ndå å ngä wa kwaria na twä na mwecimiwa wa gå thurwo kå rä a kä na ngobu na tigiti wa kä ama kä a Jubilee mwecimiwa Kwenya wa thuku arä gå studio tå cire cia kä na ngobu tå tiä rä ga na nyenda kå declare interest nä rä interest kuo noti cia å teti tä å ri å gä othe må ndå angä korwo nakä o nä gä å ke 22488 nä yo namba itå ya SMS. Mwecimiwa wakwa geithä ka na karibu sana. Thank you muno Kamau. Ndageithika muno ndina uru. Ndina afya njega na mwiri na meciria na ngoro ni njega Kristo no amenyereire. Ndeteteo. Nironeka uguo. Eni. We mumenyerere. Ni Kristo. Niguo. Eni. Itura rihana atia? Itura ni riega. Ngai ni atuteithitie. Kinagofu tugaga kazi kwanza, siasa baadaye. Na rutu hakuwa kuga siasa sasa. Kazi baadaye. Odo kiri hida rĩa guo. No so far so good. Miaka yo ngoretwo ofici-inĩ ndĩrakena mĩaka ĩna na nuthu. Ndĩna maũndũ ndĩrarora thutha ngacokeria Ngai ngatho mũno tondũ wa unlock development kana ũthii wa na mbere thĩinĩ wa constituency. Tũrarĩ constituency yarĩ thutha mũno ngĩingĩra mwaka wa 2017 August. Tũkĩambĩrĩria wĩra wa mwaka wa 2018 na kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kwaga ũndũ mwerũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa constituency. Ngacokeria thirikari itũ ngatho na ngatho cia mwanya kũrĩ His Excellency the President tondũ nĩahete Kinangofu support nene mũno. Comparatively Kinangofu nĩwe hetwo projects iria nyingĩ mũno cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa Nyandarua County in comparison to other constituencies. Nĩ projects itairĩ koguo no hote gũcigweta mega projects na no nyende gũcigweta na ngwambĩrĩria na sector ya gĩthomo tondũ passion yakwa nene mũno ĩkoragwo thĩinĩ wa education sector na Kinangofu ngĩingĩra tũtiarĩ na college ona ĩmwe. Rĩu as we are speaking today tuna colleges igĩrĩ, ĩmwe ya Kenya Medical Training College ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakwo ya gũthomithia mandagĩtarĩ ũrigitani itũũra-inĩ rĩtagwo rĩa Tulaga na is a very modern college one ya mũthemba wayo tondũ tũtirakĩrĩ nayo. In fact mũbango ũrĩa wĩho ĩngĩrĩkĩre gũkorwo ĩnene gĩkuũ kĩrĩa kinyĩra tũkoragwo nayo Kadau na nĩngĩhotete ku-invest mbeca citũ cia CDF na thirikari ĩrĩa nene ĩratũhe support kwĩna mbeca ma proposite gũtũhe nĩgetha ya matwake admin block na laboratory maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Then tuna college ya Kinangofu Technical Training College twamĩambĩrĩirie 2018 ĩrĩa twamĩhingũrire ina equipment the state of the art ina rutani makĩria ma 25 mandĩkĩtwo nĩ TSC. Twina ciana nyingĩ mũno cienrolete. In fact thĩinĩ wa Nyandarua County TVET iria ciothe ciakĩtwo Nyandarua is among the leading thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũkorwo na intake kana kwaptikwo mũno nĩ ciana citũ cia constituency ona iria ciumĩte nja ya constituency. Tuna makĩria ma ciana 300 na is a milestone tondũ tũtigĩkoretwo na opportunity ta ĩyo. Nimekĩte kĩgeranio kĩmwe last year nĩkwa nimekĩte kĩgeranio kĩa NEC. Then macukuru-inĩ twĩna irathi nyingĩ mũno tũhetwo through the ministry mbeca cia ku expand infrastructure over and above mbeca iria twĩkĩraga cia CDF. Ũguo sector-inĩ ya gĩthomo thirikari nĩtũteithĩtie mũno. Sector ĩyo ĩngĩ nĩ ya barabara transport. Bara citũ Kinangofu tũrarĩ na bara ĩmwe tu ya rami kuma wĩyathi 1963 na yekirwo hĩndĩ ya mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ kuma Magumu Kwanyu gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Njabi-inĩ ĩgathiĩ ũguo engineer gũtuĩkania Ndinda ũguo kinya Karau. The only one yakĩtwo hĩndĩ ya Mheshimiwa Kĩmunya rĩrĩa arĩ finance minister at a cost of 4.5 billion. The only investment ya barabara thĩinĩ wa Kinangofu constituency yarĩ yo kilomita icio about 44 kilometers. Na nĩahingũrire itũũra rĩu. Nĩahingũrire itũũra rĩu tondũ na disconnect ya Kĩbĩbĩri na Kinangofu you know rĩu nĩ kwahũthire tondũ rĩu ahania tarĩ bypass. In fact mũndũ rĩu agĩthiĩ ona Karau kana Nyahururu ngari nyingĩ mũno ciokaga njĩra ĩyo. Rĩu twĩna bara ingĩ nyingĩ mũno ciakĩtwo thutha ũyũ from 2017 to date. No ngũtarĩre bara ona hoya kũigua kweri kwĩra mũrute. Barabara ya Kĩrĩma Ndinda Kĩrĩma Engineer yambirwo 2018 ĩkĩrĩka thĩ ya 2020.
kirima Ndinda nä ä rä a ä harä a umä te na Naivasha kirima igathie Ndinda ä rä a gigathie mwena wa engineer na he kabara kangä ga connectete is a connecting link ya thibitarä ya kwa Ngothi na bara rä u ya ino main road ya ino tureta ya guthie Karau na rä ya Ndinda kå ingä ra kwa Ngothi thibitarä then twina bara ingä twakite tukarĩkia nä warikana hĩndĩ president yũkĩte the year 2020 kwa launch kana kwambĩrĩria gwakwo kwa bara ĩtagwo ya kuma Njabini Kinamba Gĩthabai gũthiĩ ũguo Karati kinya Naivasha nĩ akĩtwo ĩkarĩka na nĩ bara ya gĩkĩro kĩa igũrũ tondũ nĩ highway ĩrakagwo nĩ Kenya National Highways Authority. Bara ĩngĩ nĩ ya kuma Njabini gũthiĩ Gataka-inĩ Nyandarua completely disconnected na county ya Murang'a na ka link karia karatumite to gutuika connected ni kilomita 30 riu kendekeire kurika gikirwo rami riu distance ya kuma Njabini guthii Murang'a within 1 hour mundu Njabini ni aguthii kinya Murang'a town ni mutitu no de kuthukia mutitu bara irari ho ni gwakwo itakitwo itibarati itari ho no de akigereka tondu irakiri njuru riu ni bara njega done almost complete onaguo ni twirutaga indo cito Njabini ona tikuma ya mboga na nyeni cito tukarehe Murang'a exactly tugathie Murang'a tukagira indo cia Murang'a tugacirehe imwe igoka Kinangofu rigi gathie Naikuru tondu it's a complete highway okay ona indo citu ni ciriumaga Kinangofu cigathie kinya Garissa it is such a highway be very grateful good engineer town ni twina kilomita 40 naguo cirekirwo rami contractor at site akiruta wira ucio kuma haria Ndunyu Njeru hena bara iretwo ya kuma Ndunyu Njeru guthie Gita wa Njohi kinya Captain contractor at site wira ucio ni guthie urathi na mbere na kuingira Karima Girls riu ungiciria uhoro wa barabara ta icio ni uhoro ugegetie ngoro citu na tugacokeria Ngai ngatho tondu kaingĩ andũ monaga maũndũ ta mekĩkaga tu kawaida no hau nĩ tugucokeria president witũ ngatho nĩ gũtwĩciria then finally hena bara iretwo Mau road lot 4 ĩrĩa kuma Ihithe gũka Ndũnyũ Njerũ nĩgetha tu connect Kinangofu kana Nyandarua na Nyeri through Kinangofu na bara ĩna bara ingĩ igĩrĩ bara ya kuma Munyaka gũthiĩ Karati bara ya kuma Mwendandũ guthii Heni guthii Karati again nigetha tukona link ya ati mundu bara ya Naivasha ĩngĩgĩa thĩna kuma Naivasha kwambata kinya hara flyover ngari no cigere Kinamba ciambatĩre Karati ciumĩre harĩa Mwendandũ cioke ikinyite njĩra ya guthii na flyover na bara ĩyo nayo nĩ hĩndĩ ĩrekwo design ona in fact muthenya wa Wednesday twina public participation nigetha bara ĩyo andũ makiarĩrĩria tondũ gũtirĩ project rĩu andũ mataheanĩte maoni mao thengio mũciĩ mwakwa enya mwiga atĩ wĩra ũrutĩtwo mũingĩ kuma 2017 indeed nĩ kuga na kũrĩa 2013 nginya 2017 gũtirĩ wĩra warutirwo Kinangofu ni kuri project ya mbĩrĩirio imwe o imwe tu na ndĩarĩkire ya Kinangofu Technical Training College uhoro ũrĩa wa mane atĩ thirikari ĩrĩa na investment ĩrĩa yekire Kinangofu no yo na no mĩane project ya biashara acha yo there ya about 40 million tondu million commission to CDF no ndĩarĩkire I had to come in 2017 August ngĩambĩrĩria project yo kũmĩrĩkĩrĩria tukĩmĩhingũra towards the end ya 2018 so gũtirĩ project ĩno yarĩkĩte between 2013 wĩra warutwo 2017 nginya rĩu wĩra ũrĩa mũingĩ wa president Uhuru ararutire na especially juge gwa region ini itu to ni ndagite na mweka wa ukiumagara gakiona kuria kungi region itu wira waruteka between 2017 and 2018 I mean to where we are today na ni ndiciragia igitumiriki undu mwe president witu wekire wa fata muno ni kugia ndugu na ndora mamugagiriria akoro kurundu moto gutura tudirikanaga president Uhuru andu ari ogi ni ucio ekire wa guthii kugeithania na mundu ũrĩa watũraga mugagĩrĩria akiruta wĩra tondu agire na thayo akihota kuroria maitho na mucii atekugĩrĩrio tondu kũrũ biũ andũ acio matiakirire mbeca ici ciothe cihetũkĩire the National Assembly ni budget mbeca gũtirĩ ndĩ cingĩatuĩkire allocated mũthemba ũrĩa ũronire tũgĩthiĩ Sagana agatarĩria atĩ njĩkĩte ona no na itũra rĩrĩ ritũ gũkirĩtwo ki
gutare mundu raugiriria kugira go farashi yothe indu maundu mothe matoro mau Kenya inegere ria kugia bunge no kuhetukia budget rigi ari nene na ni juni wonete ura gukoretwo kuhana taru budget iko na so many votes ni hetukagio rigi vote by vote tugiathia kuhetukia makarugama makagotwo na division tuikie kura ru budget no itini hakwi mwaka mugima itare yahituka ko inegene ru tiahotire gutuika manage and therefore ndona partly kana majorly nigetha wiro rutike president witu Ngai ni amuheire wisdom ya leadership of a politics andu makiona ta hitirie ne kugeithia Raila withi no mokoragwo kuo ithu andu akawaida tuona atekire mahiti withi no koragwo kuo my bible yugaga andu akomoraga ne kwaga umenyo many people kana andu aingi president Uhuru ekurita matari mamenya ni mundu wa muthemba uriku tondu ndigeragia gwiciria ta mundu na hinya uria wothe mundu akoragwo naguo president agacoka akenyihia tu tondu wa kwenda andu aria atongoragia akauga na niho ndakwira ni gukinyaga ihinda mundu agatuitua ria either ni siasa kwenda inegene kana ni utongoria na maundu mau meri ni tofauti muno tondu leadership mundu ni athiaga thi ukimenyaga biu ndina hinya no tondu heno ndenda kuhingia ukakigwagwa Kebuli atiri mheshimiwa kwenya riwe uri Jubilee kana tondu ni turakiona riu agana hindi andu marefanga hapa na pale gwikaikania guo guthama ange gwikindira kiama-ini makiria ta mheshimiwa Kanini Kega na mheshimiwa Jeremiah Kioni ndio niracho ni maragire na iturwa nene kiama-ini we wiko ni ndigithama kiama kia Jubilee tondu kiama kiu nikio giathurire kana nikio kiahire mweke wa gukorwo thini wa National Assembly. Secondly ni njitikitie ideologies ya kiama giki gitu. Thirdly ngurugamo na kiama giki gitu na nwathikira kiuga kwa kurikiria ndewa kiama gitu ona ni agwenda guko tondu gutire kingi gitu na president arekire wega muno arera andu atiriri ithuiri turari wira. In fact nikio ndakwira ni no ngiraru my hashtag kida thini wa Facebook jiraga andu kazi sasa siasa baadaye tondu ondu ri hinda riagu andu makiciria hihi kiama gitu ni gikuite kiama gutiri gukua kirakuite kirari wira tondu kiama Jubilee ni itago Jubilee administration nikio kiama kirathanaga kirerigiriirwo ku deliver promises iria kierire Kenyans ona kazi tingirikia mawira mothe kwina wiro rutitwo utagiringithanio na thirikari ingi yothe anakorwo kuo and therefore ni ndio Jubilee I'm a serious supporter wa initiative ya President Uhuru Kenyatta so I believe in this kind of leadership ira encourage ati andu othe moke hamwe nigetha tutwarithie bururi uyu witu na mbere tondu gitumi gitumaga guthurano tinegene na siasa cia everyday gitumi gia guthurano nigetha turutire andu aria matuthura wira ihinda ria uteti ria kinya riu na rio gaitiga wira rio hindi yo ugikio uteti nigetha ubange thirikari ringi guka nurakenio ni mogaruruku maria marekio muno kiama-ini kia muno in fact roga it was long overdue ana dress ria kira kiratumaga partly kiama gitu gituike ni gikuite to ni kiragite vibrancy in terms of leadership ria rari ku na ndurona undu ugwatita kiama kia kiuteti gituika kiratongorio na andu matari ateti toru ngiraroria kiama kia gitu kia Jubilee kiratongoragio ni andu matakoretwo me so vocal in politics tigadu mundu ta Secretary General Raphael Tuju na ringine kwa kuelewa viu uria ene kiama tondu kiama kia Jubilee hetari kuhenania ne kiama kia Mount Kenya kiu nikio kiama gitu riu ni kuraga face iyo na nigiaka rigukugia na understanding ya dynamics cia siasa cia kirimano uria nigetha kiama gitwara wira ukirutwo ri na kiama gikorwo no kironeka ki vibrant kurehe muthuriti Jeremiah Kioni muthuri hete giteo muno he's my countermate na ni our senior ni ndimwendete muno tondu he is articulate na ni ari focus ya undu ria arenda kuhingia korwo turai na muruto ucio ASG from the word go ni tungiraigua tukiama giki ni gitu na tukaheana ideas turamia ni cigutuika implemented mundu ta Kanini Kega he is vibrant no riu arawakaga on the periphery
do nande onari ore agiaria dagio dekata anari on behalf of the Jubilee Party, and therefore changes issue they are timely tukidona ihinda na ni june nimekota ku rejuvenate kana gwikira kiama ugari ringi tugitwara kiama mashinani Jubilee ni kiama kia Mount Kenya ndio atire mheshimiwa wa Kenya kwena ciama ingĩ gũkũ Mount Kenya njiguĩte na ndĩgĩcionaga na atongoria ndacoka ningĩ ndeyũria kaĩ bũrũri ũrenda ũikare atĩa o kũndũ na kĩama gĩaku o rũrĩ na kĩama gĩaku handũ ha gũkorwo na kĩama kĩmwe kana ciama ta igĩrĩ no na mabũrũri maya Amerika na Ngeretha ũrĩa gũkoragwo rĩu gũkũ kabira kĩama itũra kĩama okay macokerie ni twina thabarĩ ndende mũno ya gũthiĩ tũgĩgakinya hau atĩ tukona ciama igĩrĩ nene tondũ harĩ ũndũ mũtibatiĩ ku appreciate kama na tũtikehenie bũrũri wa Kenya ni bũrũri very unique ni bũrũri wa makabira na to makabira ni bũrũri wa ũkabira o andũ nĩ mehithaga thĩinĩ wa kabira yao na nĩ mendaga leadership ya kabira yao tareke ngũrie wĩcirie ũhoro wa ciama ciothe iria ci thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kiama kia ODM wagweta ODM hari ũndũ ũrĩa ũkaga mũtwe-inĩ waku kiama kiu nĩ kia kabira fulani ona mũtongoria wao rĩ no wa kabira fulani wĩcirie ũhoro wa kiama kia Wiper nĩ gĩa kabira fulani ona mũtongoria wao nĩ kabira fulani na aya angĩ nĩ ũgũkora kwĩna angĩ kũu wa kabira ĩyo angiru wakora mũruta mũtua no wakora matiraruma hari ũrĩa we na he kiama kĩrĩa kĩo uthii kũndũ gũgwĩtwo Western ukore o ũguo kiama kiu kĩrĩa maratongoria nĩ kia ka region kau onako nĩ igĩrĩ kana ithatũ ugakora hena ciama igĩrĩ prominent thĩinĩ wa ka area kau kũrĩa wathi waigua kwĩna ODM ugakora kabira ĩyo yenye kiama kiu nĩ dominant thĩinĩ wa yenye kiama kiu nĩ dominant thĩinĩ wa ka area kau ka Western rĩu ucoke uke kũndũ ta the Rift Valley burore 2013 tukiambĩrĩria thabarĩ itu nĩ ciama igĩrĩ ciokire hamwe kimwe gĩtagwo TNA kĩonekaga tarĩ kia Mount Kenya na kĩngĩ gĩtagwo URP kĩonekaga nĩ kia Rift Valley na warora noguo atongoria cierĩ warora TNA kũrĩa yarĩ dominant nĩ kũrĩa mũtongoria ũcio umĩte wathi URP nĩ kũrĩa mũtongoria ũcio umĩte ũke rĩu thaa ici as we speaking andũ arĩa marerigwo no Mũgĩkũyũ tondũ wathi kũndũ gũgwĩtwo wathi ũhoro wa UDA kũrĩa is so dominant nĩ kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩu umĩte rĩu Mũgĩkũyũ kamũria atĩrĩ tondũ andũ arĩa angĩ othe mena kĩama kĩao rĩ na ciro nĩ mũramenya twana cirĩrwo ũru tũgũkorwo tũtebangĩte rĩ mũrebanga na kwĩnyuĩ rĩu gwagĩkorwo kĩũria kĩega twĩna tũkĩrĩa tũthamaki tũnini twĩrĩ hihi kana tũtatũ o tũrĩa ikamba-inĩ ũtegũkĩaga muungano na gĩkĩ gĩa chap no the main party ya kĩrĩma ĩrĩa ĩngĩtũteithia na ĩtuĩke mbathi itũ ya gũcira na kũiguĩka no kĩama kĩrĩa kĩna mũnene witũ na gũtirĩ rũrĩrĩ thĩinĩ wa Kenya na ũrore rũtarĩ na mũtongoria wao haya no makacoka makauga atĩrĩrĩ na nĩ wega njĩtĩkĩria ngũria ciũria ici tondũ ndirĩ mwena ũyũ kana ũrĩa macoka makauga atĩ hĩndĩ ya thirikari ya Jubilee hĩndĩ ya wathani wa Jubilee mheshimiwa Kenya nawe ũkoragwo kũrĩa kwa maũndũ ma mbeca atĩ nĩguo mwaga mbeca mĩhuko yanyu nĩguo ũtonga wanyu wathũka nĩguo biacara cianyu ciahũrwo Agĩkũyũ atĩ nĩkĩo mwarakarire kana mũkorwo mũrakarĩte tũkwĩra atĩrĩrĩ twĩre siasa no cihũrwo no tarĩngĩ ũkahangwĩra na Kamau nĩkĩ na hana mũndũ mũrwaru na ngwĩre wĩ mũrwaru na wĩ mũrwaru ũhoro ũcio gũthink wone ta wĩ mũrwaru na metĩkie ndĩ mũrwaru he ũndũ ndĩroririe mũndũ fulani ndĩamũria atĩ tanjĩra atĩrĩrĩ tondũ twĩkoretwo around tũkĩruta biacara nĩ tũrĩ twakorwo twĩna mbeca atĩ tũkauga rĩu twĩna mbeca biũ kũrĩ hĩndĩ mũndũ arĩa akorwo na mbeca atĩ andũ makauga rĩu twĩna mbia rĩu thirikari rĩu tũteithĩtie twĩna mbeca thirikari hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩkĩhũrwo tarĩu president witũ Uhuru rĩmwe ndĩmũranga mũiguĩra tha tondũ niĩ nĩ njũĩ passion yake na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya and then he mwena ũyũ ũngĩ wa siasa wa kũmũhũra wa kũmũcambia tondũ rĩngĩ interest ya mũndũ ũrĩa ũramũcambia rĩ nĩ ĩraga gũcabwo at that particular time rĩu hena ũndũ wekĩkire na njugaga ũguo with a lot of pain tondũ ona ndĩ mwana biacara
I'm an importer can declare my interest bururi uhead kura importer indo cigoka citari inspected indo substandard fake iraihura thoko citu na riu andu ara ahuria biashara makioneka tari o mejari gukituika ni ithui not ithui ni a few business people aria ma importaga totru ni da import indo in bulk ndikiendagiria andu agukiendia no murehi no ni mundu umwe kana eri kana atatu ona ni magikinya 10 tukio tunyithe andu 10 tugekira container turehe indo fake na nguhe na example imwe yo andu itu hende magura indo cia thitima wekiraga bulb within a week ona tiga wiki rigi ukamikira wakie kahura cihurite market ni ndagurire charger ya charger na anda kaithano ayo githi exactly ukagura extension cables ici wamikira uthi gwikira plug-in ikambia gutoga yari it was a security threat ona nyumba nyingi cikihia ni undu wa indo cia muthemba ucio cikirehe damage yari nene muno na hathara nirakiendio raithi ni njegai no ni atiriri ukugura maita maigana nigetha gutwiki ati ukugura andu hakugura imwe igusave maybe like 6 months uragura ithano cia gusave o mweri tukiwe kana after every week ukakigura na uragura raithi riu thirikari thirikari oyothe no ikorwo irresponsible ndingitikiria undu wa muthemba ta ucio uthie na mbere so gugiuka indo nyingi muno cia fake cikinyitwo cianyitwo ukigia na task force munene no andika na hindi athite kuno ni mundu gwitwo Jagua makiro indo ciothe cihingurwo cirorwo iria njega ciume andu manengerwo maundu maria monekire mari maundu crazy na ni horu komire watho ati indo ciothe no muhaka ciko pre-inspection ugiuka guga kwa na PVOC na certificate of conformity certificate of conformity ya yuke indo cio ciuke ci inspected tondu cioka cia kinya Mombasa itana inspected from the country of origin mudo agathi akariha KEBS kuligana na beshe na ile cironeka thini wa invoice so it was a big issue riu ndeto cikihũthĩrwo siasa-inĩ na mahitia mamwe ni njugaga mari ho ni ati kiama gitu kia Jubilee hindi ona kio gitirari vibrant gukorwo atiriri a politicians ana mekuo ni marahũthĩrwo counter maundu maria marerwo tondu as a government no muhakege na defense mechanism iragerera kuri ateti nigetha itige kuoneka tari andu iraumiza hindi rere kundura mwagiriru riu icio yate wana biashara itu ni maninirwo wenda kujerutia andu marata biashara umuthi mekuo people are still doing business ungirora ko na import ya magari ni kuongereka yongerekete na ku indicators nyingi muno cia growth ya economy kana otherwise there are so many indicators tiga kaundu kau kamwe ati ndo fake ni ciahurirwo tarwa well-being ya mwananchi wa kawaida muthe tuguraga bulb maita maigana nduka-ini taruga kwa ni digiri kana ria njiriga gucenjia girofu ya bulb ya kira ya nyumba ndaturaga ru tondu kwa ni ndigicenjagia umuthi uyu mwaka ni muthiru itari ndacenjia tondu we do not have fakes in the market na kana ciikuo ni minimal na thirikari yothe responsible ni fati gukorwo ikirora maundu ma muthemba tocio tondu maundu mau ni health hazard na ni gwati ona kuri miturire ya andu na tareke nguhe horo twathiaga China ukero ino ni grade 1 ino ni grade 2 ino ni grade ya mwisho ina raithi biu ukwendereko kuligana mbeca iria wina cio riu today no muhaka to conform to some accepted international standards nigetha utuke kwina indo ciguka guku nigetha Kenya tigo tuika dumping site aikono turakura tugakinya level egwito middle class then no muhaka to do away with some of these fakes ni ndo well-being ya ndeto nego thengiro Ebra ehare murungaruke na ngofu ajira Kamau geithia mushimwa Kwenya ni akurite itura Kwenya ni manager mwega we utwarithagia maundu make na ngofu like manager that is the way it should be torure indo ni cia muingi na leadership ndiri tena na undu ungi tondu no muhaka ucagure kire urenda at any particular time ugura igwa tukio undu na hinda ria guo wakinya ni leadership wofe leadership
wakinya riu ni mwatuika ni mahenya riu mwike politics riu no muhaka ukorwo na we mundu ungihota gucenjia na ihenya utige na uhoro wa office riu witikire riu ati ni uteti no wakinya do politics tondu undu kiri hinda riu. Haya, Julius Githafai arajira geithia Muhesh na maundu macio arakwira makina ngofu ni maundu mama ndacithomore itumitwo haha no ni ndirerwo atiriri mucimu wa Kenya urore cukuru wetagwo Muteini Secondary School cukuru ne gufatara kuongerwo kirathi kana irathi. In fact cukuru ya Muteini na mucemanio hau umuthi ndau mahani ho ndathi no kumagaithia cukuru ya Muteini Secondary School twina irathi iri turaka kuma kitito ya CDF na ni turina irathi ciheanitwo ni ministry uguo cukuru nira uguo arauga ni horo ama na we are on it umuthi ni ndathi itura riu. Yeah. Haya, good. Sare hali ya magumu na kenya kugetheruga niguwe proud na utongoria waku. No mundu rogo atiriri president kuhindi oigire farafara ya kina Bakaragatha ni yaheana mwaregire kurumirira niki ndeto icio ti ciama ti ciama ndui kuri maundu maingi andu maugaga mamwe imagined magi president ndauga ni ndaheana ati in fact president kuga tu kiuga ati ni yaheana ona effort yako ikorwa ari nini muno guthie kurumirira tondu president ndekiraga budget na he maundu maingi muno maroragwo thiini wa development barabara yo ya Karangatha itagwa ya kwa haraka Karangatha guthie kundu gwitagwo gwa Cithi ikaumira Kinamba bara iyo ni ya cascade ro kana igikurukio kirathi ikiuma kera tondu ithu twamiakaga Kenya Rural Roads Authority niyo makaga igikurukio tondu county government ni yandikira marua igitia bara iyo ikiwe ne ngero mbeca ciao cia kuma maintainaga uguo kiambe kihera national government igukiritu hau na horo wa kupass budget nigetha ikirirwo nigetha gutuikia ati ni ugikirwo rami na ni county citu itikona mbeca cia gwikira rami so with that tag no ekoretwo iho but ni ngoretwo ngirwa muno ni undu wa reclassification nigetha icokio kera tondu ndagirete ku propose bara ikirwo rami kuri CS Macharia I know he has that information and marwa mara mothe na kimwandikira no rubara ni kwamba kumiriclassify icokio ikorwo ni fana ya national government igutuka ya county. Haya, good. Ate scrap metal tunamalizwa watu ya scrap metal. Sisi wote sio waizi. Sisi tuko hapa ate unajua uwezi chapa mtoto juu ya makosa ya baba. Ama makosa ya baba na mama oyo rali horo scrap metal ni abanirwo gukoretwo na thina munene muno thiini wa market yo ya scrap metal tondu gukoretwo ari hinya muno ku distinguish genuine business people na mikorana kuria mararuta suppliers ciao na urakorwo ari thina munene muno tondu itagwo road furniture ni iraiagwo muno watiga gwikirwo cuma na ciuka ciregetwo pole pole tondu nditwaragwo cuma ngima ciuka cikarengwo riu na nyamu ya thikuria igitwarwo kuri andu aguri scrap metal we ureciria no scrap no ni kurengwo irengetwo cigathire irengetwo what they do she toro she scrap iria ciga smell to okay the my card cycle cigagi ondeka cuma ingi so president gwiciria in his wisdom arona hathara iria thirikari irathie tondu gutiri road furniture ikaraga ogwekirwo cuma taruge igiko example ya Thika Road kana na njira ino ya Jogo Road Rathis Road uthie ugakora ni yekirwo cuma within a span of 6 months hatire urathie ugakora cithia icomoretwo at the end of the day ugakora riu wiro cio no atuika watu maybe dikuga ati president arake ban the scrap metal permanently but maybe it's just for purposes ya monitor one adamede ya scrap metal kana nimegukoro na stocks kana rugamia ri uicisho tondu nwi thoko ni akega tuone the cost benefit analysis ru hote gwikika wega na maundu barakioneka. Aya, asante. He mundu ha ngenda kumwira ati njigua gikuge kiuga yanageria kayo na nikio kuona mheshimiwa wa Kenya araria cia kiama kiao kia Jubilee ndangeri horo wa
ndeto cia kiama kingi tiguo na nä kä igura ndakå rä a wä wa kä ama kä rä kå nä getha hote kå ria ciå cia rä u nä må ndå å ngä ekwenda å gwete ciama ingä ndangä rä aya angä gå kä magweta na ndå kä rä kuo niä ndigä gwä ta horo wa ciama iria ingä tondå o kä ama kä nene kä o niä kä ama kä rä ingä aria å horo wakio na mana ndärera andå aitå mamenyerere må no haha akorwo gwä kä ama tå batiä kå gitä ra post election rä u na kinya thutha wa gä thurano nä kä ama gä kä gitå kä a Jubilee twaga gå kä gitä ra andå aitå nä makarä ra ndängwire ta kä ama kä a Jubilee kä rathiä Azimio hau atä kä ama kä a Azimio rä Azimio is a coalition Azimio ti kä ama na coalition nä atä rä rä no wä ingä re coalition based na å rä a mwarä kanä ra å må thä å ngä igua ndå naiganä ra na uguo mwarä kanä ra no ume tondå ä no nä pre-election pact tå ragä a nayo na ciama iria ingä ciothe like minded iria cigå ka under the umbrella ya Azimio tå ngä kaigua tå tinatwarithio wega nä coalition ä yo gå tuä ke hene ngä gakä hotana na kå rä a mbere we at liberty kuma as a party no rä u kä ama nä getha kä gä na hinya na kä negotiate on behalf ya andå nä kä rabatarä ra hinya wa mbunge na senate haya hinya wa bunge na senate nä getha kä rå gamä rä re andå å racira wega må no må ndå rauga thikå ci kamwe nä å rarehe andå ogä na marahota gå cira warora mwecimu warä Ngwenya rä å rona må gathurwo nä kä tå karora tå kä må thura inyuä tå karora må ndå kana nä kä ama kana nä cierä må ndå na kä ama gå kwä ra atä rä rä na niä ici ndä ra andå a Mount Kenya ihinda rä rä nä ihinda delicate kå rä ithuä tondå president witå nä kå neana araneana hinya wake wa president hinya å rä a tå ngä tigwo naguo nä hinya wa kä ama gitå kä mwe gä korwo kä na hinya so that o president å rä å ngä å kende gå tå nyamaria nä akaga hinya wa gå tå nyamaria tå ngä aga kå heana hinya witå wa itä iria twä nacio cia mbunge tå thurä re andå acio thä inä wa kä ama gitå kä a Jubilee twaga å guo å mwe athurwo na kuu arä a agä tå heane na arä a mararå gama itä cia president tå mahe itä citå nä twamahe hinya witå wa president na twamahe hinya witå ra tå ngä cirera naguo as a community tondå no må nyarirwo na kä ngå rigo tondå ingiuga no tå nyarirwo tondå må tangathi twananyarirwo ta rå rä rä na gå tirä kä giria kä ngä giria tå gekwo guo rä ngä ona twanacirä rwo ta rå rä rä na gå tirä kä giria kä ngä giria tå gacirä rwo rä ngä hä ndä ndarä må thuri må kå rå 1978 må thuri å gwä two Jomo Kenyatta akua rä athuri arä a marä anina nini gå tå kä ra makiuga atä rä rä reke tå nengerane gä tä gä kä no thikå nini twä bange tå kä oya makä nengera må ndå etagwo Mzee Moi mwana agä ikarä ra gä tä mä aka 24 ndakwä ra atä rä rä oma rä rä rwa magumu gwitå ndä renda project ä mwe tu yekirwo between 1978 na korwo tå tiarä kuo no tå kä å rie between 1978 to the year 2002 miaka 24 years one project gå tirä niä nä rä u ndarä mwana ngä thomaga andå aitå makinya mario go to that history tå kä aga representation thä inä wa thirikari twamunyagwo umwe acha hinya witå gä thirira kå ndakä iguaga mwecimu JJ Kamotho thirikari acavaga interest yao whose interest was this serving acavaga interest yao ya andå akä rä ma kana interest yake ndärenda å rore andå arothe marä thirikari-inä ya Moi gå tirä må ndå ahotire gå serve interest ya andå ake maybe partly tondå wa position yake Moi wa Kibaki maybe we tondå wa position ä rä arä nayo na gå korwo arä loyo kå rä må the but finally he had to bolt out no mwaka angĩaumire ũguo nĩ ta kuonania haha hatirĩ na kwĩho rĩu ũcoke ndĩrenda gũtwarithia nĩgetha wone 2007 twacirĩirwo kĩmwe twarĩ kũninwo o ithuĩ na tondũ mandĩrera andũ aitũ mamwe kĩriganĩro nĩ twarekeire na maũndũ twarekanĩra maũndũ mothe makĩriganĩra no ciaca itikagwo na ngoro ciaca ciĩkagwo na meciria no mũhaka wĩke mathabu na tondũ gũtuĩka mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga karũrigi
agethithimuku umenye he miaka twa enjoy presidency miaka 20 between 2002 na hari president Uhuru athi kuneanira giti uguo kwina andu ingi muno hamatari na historia uria gwatarie bururi witu wa Kenya kana what we've gone through taru mundu ciaritwo between 1995 na hahari makurete thirikari njega tondu hara mundu ohigeire ri akuri wathani wa Kibaki na wathani ru arakora wathani mwega wa president Uhuru uguo hena history matari nayo nditu muno ya bururi uyu na niho turauga rekei andu itu makundi horo mamenye why we are saying taruriri tutikae kuriganirwa twambie kunyagana hinya witu ni wikara twi hamwe mwes kutikwendia guoya tigwe no tugora urenderia andu kugitwo ni kugirwo ni guoya turendia no wega no there is a lot of wisdom na andu wikara me hamwe twaga guikara twi hamwe turemeragio mundu rita riake mheshimiwa Kanini Kĩagara ukiri hara njira atiriri kwina njo igiri njo ngurie na njo ngumerie ni umenye ni atia we ungenda riko ruha ni hauge tukauga atiriri ruciothe no njuri tuige atiriri tandu tuikare twi hamwe na tumenye atiriri twaga leadership ni guthira tuguthira na ndera andu marore wega muno nduriri ici ingi ciothe gutiri ruriri rutena mutongoria wao ithui ni undu wa woni uria werirwo wi njaci na andu gukorwo monete mahinda mega taru mona uthii wa nambere ciothe taru ici ndeto ciothe ndagweta cia development ndina kwira horo wa thitima ngingira kina nguvu uwa 30% kuma ria twahirwo wiathi andu na mai na thitima hari andu igana rimwe ngihuthie no andu 30 marari na thitima umuthi uyu tugaga atire thitima ndirekirwo hana he gacigirira gatige ono ngirwa thini wa Facebook page yakwa inegene ria rikorwo kuo ni ati kurekirwo thitima turatigirirwo no mbere yo ri ona gutirari haya ugu andu marauga atiriri kuna kwina thitima no hana ni gatigirire hana ni no mwaka tweherie mutugo ucio wa riri wa kumenyera thengio reke tukirie mheshimiwa na ndona kiuria gioka haha nego ndocokie andu marauga ni maraharacwo muno ni borithi kuria kina gofu especially engineer harassment kitwacokereria ni ukumacokereria twambe twikirie tuna mheshimiwa kwenya wathuku mubunge wa Uthuro na Jubilee kuria kina gofu na ni waigua ria akiuga na ndanaigua ciugo ici muno ati woni ni uri njaci